Thaura magatheti thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 naguo mothe nĩ mũthenya wa gatano na nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa kana tũrore marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tũkwambĩrĩria na gatheti ya gĩthweri bũrũri-inĩ gatheti ya Taifa Leo. Maũndũ maya nĩ mahete warie mũno. Wakenya hawahitaji pakubwa kupata kibarua au stakabadhi. Sheria ibuniwe kukabili wachezaji wanaosaliti wenzao kwa timu pinzani. Trump asilemaze chumi za mataifa yanayoendelea. Familia za wavuvi wawili waliotoweka za saka majibu. Ripoti ya uchunguzi wa moto Endarasha kutolewa karibuni. Shule yashtaki Kenha kwa dai la kuvamia ardhi yake. Meru kusubiri zaidi kuwa na naibu gavana. Wahudumu wa UHC wataka kuandikwa ajira ya kudumu. Hasira wagonjwa wakilala nje kwenye baridi Nakuru. Koti yakataa kuagiza polisi kuachilia vijana waliotekwa nyara. Kazi au kashfa keunikiuria kirorio. Walioahidiwa kazi ng'ambo sasa wanalia. Mwafaka wamaliza mzozo wa miaka 50 wa wazee wa Talai. Pigo kwa Ruto jopo la Maraga likiharamishwa. Wakili wa William Ruto ajiondoa mahojiano ya IEBC. Wabunge wataka sera ya kuhamisha walimu nje ya kaunti zao ifutiliwe mbali. Serikali kuanza kutoa chanjo ya Mpox baada ya kupokea dozi. Uhororehetwo warie ni uria urakirigire mitwe muthenya wa ira wa airitu akuma kuria Butere Girls. Muthako wa ura wandikitwo ni Malala ukirega kuonanio na ikandikwo mchezo wa kuigiza uliotibua tamasha. Na bisheno hagekirwo magitengerete mahuritwo tear gas na ikandikwo mchezo matata wa Malala. Serikali imelaumiwa vikali kutokana na ukatili wa polisi dhidi ya wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere na kuwafanya kukosa kuonyesha mchezo wao Echoes of War katika tamasha za kitaifa za nyimbo na michezo ya kuigiza kaunti ya Nakuru. Wanafunzi wa Butere Girls wakaidi amri kuigiza kwenye ukumbi mtupu na kuondoka. Haya, maria me gatheti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũhetwo ũritũ rũcinĩ rũrũ. Maũndũ mothe nĩ megiĩ mũthako ũyũ wa ngerekano, mũthako ũrĩa thirikari ĩtarenda kũigua. Thirikari nĩ ĩragaga toro na ĩkanganga mũno yaigua mũthako ũyũ wĩtagwo Echoes of War atĩ nĩ gũkorwo ũkĩonanio, na maũndũ maracokire gũthũka mũno tondũ nginya ciana ici nĩ iracokire kũhũrwo na rĩera rĩa kũruta maithori kana tear gas. Ici nĩ ciana itwarĩtwo maũndũ-inĩ ma ngorokano na maũndũ ma ngucanio cia gĩsiasa. Ciana ikoretwo ciĩna maũndũ nginya ma kũguoyohio, na maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuonekana mũthenya wa ira. Gatheti ya The Standard radio horo wa Echoes of Oppression. Na ithako rĩ nĩ rĩa ciana nini mũno, ciana cia secondary kũhũrwo na tear gas. Ici nĩ ciana cia kĩndũ mĩaka 15 ũguo. Na kĩũndũ gĩkĩ gatheti no rĩga nĩ kĩũndũ kĩratũririkania mabũrũri marĩa manakorwo mena maũndũ ta maya marĩa manakorwo mathiĩte ũru nginya magakinya rĩu atĩ nĩ gũkorwo makĩhũra ciana na kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa tear gas. Bũrũri wa South Africa hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma apartheid, maũndũ ta maya ma ciana gũkorwo ikinyamario na kuhũrwo na tear gas nĩ maũndũ mekĩkĩte kũrĩa South Africa mwaka wa 1976. Kwoguo Kenya rĩu nĩ bũrũri ũroneka nĩ wambĩrĩire kũingĩrĩra kana gũtoverera ta mabũrũri marĩa manakorwo mena ngumo ta ĩno njũru. Gatheti ya Daily Nation Echoes of War. Ithako rĩrĩ nĩ rĩagagĩtie thirikari mũno, na maũndũ maya mambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki wa ithako rĩrĩ no rarĩ mwerekeri warĩo kana director etagwo Cleophas Malala nĩ anyitirwo na agĩcoka kwagagio mũno. Ciana ici nacio itũire ciagagio nĩ kũratuĩka atĩ ona iraigĩtwo ta mabuthu thutha wa gũcoka rĩu ningĩ gwĩtĩkĩrio atĩ no mathake ithako rĩrĩ maracoka kũheo mĩkana mĩingĩ. Maũndũ macio mothe nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Gatheti ya People Daily noguo nayo ĩratarĩria Inside the Echoes that rattled Ruto, na gatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩkarikĩria maũndũ megiĩ mũthako ũyũ. Na reke nyambĩrĩrie na
taurira kana hihi gukwandandurira ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ithako rĩa ngerekano rĩa ciana cia thukuru wa airĩtu wa Butere Girls rĩrĩ nĩ ithako rĩrĩa thirikari ĩragĩrĩtie rĩthakwo. Ngathĩti ĩno rĩiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩo kĩenyewe kĩronania ũrĩa thirikari ya President William Ruto ĩno nĩ thirikari ĩroneka no ĩrate ngumo ũrĩa gũkĩire, na gĩkĩ kĩũndũ gĩkonania thirikari ĩno nĩ ĩharĩirie kũhehenja andũ arĩa othe maroneka karĩ ang'ethanĩri kana kũhenja nginya ndũmĩrĩri iria thirikari ĩno ĩtangĩenda ikorwo igĩkinyĩra mũingĩ. Ithako rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Cleophas Morara, na ngathĩti ĩno rĩiga ithako rĩhutĩtie maũndũ marĩa Gen Z na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩaria. Andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo makĩaria maũndũ ma ngukumio, nĩ makoretwo makĩaria maũndũ megiĩ magoti manene. Maya nĩ magoti marĩa maritũhĩire mũingĩ, o hamwe na maũndũ megiĩ ngarama nene ya mũtũrĩre na maũndũ mangĩ ta ma ngukumio. Ĩno nĩ ngukumio ĩkinyĩte ikĩro-inĩ cia kũmakania mũno makĩria. Ithako rĩrĩ rĩa maranĩra na wendo mũno wa kũhinyĩrĩria mwathanĩre mwega na ũhoro wa gĩthirikari kana ũhoro wa thirikari gũthikĩrĩria kĩrĩro na mũkayo wa mũingĩ. Ithako-inĩ rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria hena mũthamaki na nĩ mũhinyanĩrĩria mũno ũretwo Sultan, na nĩ wa bũrũri wĩtagwo Royal Velvet Emirates. Ũguo nĩ bũrũri wĩ kũrĩa Middle East, koguo nĩ bũrũri gũtarĩ atĩ nĩ mũthamaki wĩtagwo Sultan, mũthamaki mũhinyanĩrĩria ũtongoragia bũrũri wĩtagwo Royal Velvet Emirates. Mũthamaki ũyũ thutha wa kũhinya na kũhinyĩrĩria andũ mũno nĩ kwagĩrĩire na mwambũrũrũko mũnene ona gũgĩcoka kũgĩa na mbara, no thutha ũcio ngathĩti ĩno ĩgatũtarĩria mũthamaki ũyũ nĩ akinyire handũ akĩona no nginya athikĩrĩrie andũ, na mũno akĩona no nginya athikĩrĩrie mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũcio. Ona andũ a bũrũri ũcio kũratuĩka ti atĩ nĩ andũ maretia maũndũ matarĩ maigwĩka. Andũ a bũrũri ũyũ marenda mũthamaki akorwo agĩthondeka mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ, marenda mũthamaki wao akorwo akĩrora mĩtaratara ya gĩthomo, tondũ mĩtaratara ya gĩthomo ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na mũno nĩ mararia ũhoro wa justice system kana maũndũ megiĩ itĩo cia magoti. Ithako-inĩ rĩrĩ nĩ harĩ na mũrutwo wĩtagwo Mustafa nĩ wa mwaka wa kana, mũrutwo wa IT ũrĩa wathondekete software ya gũteithia ũrigiti. Ĩno nĩ software ya gũgũteithĩrĩria we wĩ mũrwaru kũnyitana hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru ũkonana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ gũgũteithia. Software ĩno kũratuĩka nĩ ĩcokaga kũmenyeka nĩ mũthamaki ũyũ wĩtagwo Sultan, no handũ ha Mustafa gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ arambĩrĩria kũhehenjwo tondũ wa post ciake ekĩrĩte nenda-inĩ, na ici nĩ post cia tene, na ici ciarĩ cia gũkĩrĩra thirikari na gũgĩcoka kwambĩrĩria kwĩrwo atĩ ici nĩcio ciacũngĩrĩire maandamano makoretwo me bũrũri ũyũ. Ndagweta nĩ acokire gũkĩrĩrwo na arokĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano, Mustafa ũyũ nĩ ahũthĩrĩte software yake gũteithĩrĩria andũ arĩa mahehenjagwo na kuonio ngero nĩ borithi nĩgetha makorwo makĩona ũrigiti. Gũteithĩrĩria arũrũngani, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarakarĩtie mũthamaki wa Royal Velvet Emirates. Ndendaga andũ aya mathiĩte mũrũrũngano matuĩke nĩ megũteithĩrĩrio, endaga aya magurario makĩrũrũngana makue. Na kũratuĩka ngathĩti ĩgatarĩria atĩ nĩ acokire kũrakara nĩ kũigua atĩ Mustafa nĩ akoretwo agĩteithia arũrũngani arĩa moinangwo nĩ borithi nĩgetha makorwo makĩona ũrigiti akĩhũthĩra software yake. Haha mararageria gũtuonia ũhoro ũrĩa warĩ ho wa mĩrũrũngano ya Gen Z, na agacoka gũtuonia ũrĩa ciana ciacokire kũhehenjwo nĩ borithi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na haha no arageria gũtuonia ũrĩa mandagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo mageretie gwĩcokanĩrĩria nĩgetha magateithia andũ amwe arĩa marathagwo na arĩa moinangagwo nĩ borithi. Nĩ ũkũririkana maũndũ maya mothe nĩ monekanĩte. Ndagĩtarĩ aya amwe arĩa merutĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria arũrũngani nĩ monirio ruo, na nĩ gũtũire mbica ya ndagĩtarĩ mũirĩtu mwĩthĩ ũrĩa wathiĩte gũthaitha borithi matige gũikia tear gas hama-inĩ ya mandagĩtarĩ a mũtharaba mũtune. Mbica ĩyo nĩ tũire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩyo ya maandamano maya ma Gen Z. Mũirĩtu ũcio ndagĩtarĩ ona nĩ athaithaga borithi na akĩra borithi arĩa marĩ na nguraro atĩ onao nĩ amarigitaga, koguo eraga borithi tigai gũikia tear gas hema-inĩ ya mandagĩtarĩ, tondũ to arũrũngani ndĩrarigita, ona borithi anyu arĩa magĩa nguraro no ndĩramateithĩrĩria, ũguo tigai gũtũtharĩkĩra. No mũborithi ũrĩa aragia nake nĩ aiguĩkire akĩmwarĩria na matharaũ na koiga nĩ megũthiĩ na mbere na kũguraria andũ angĩ aingĩ makĩria ona gũkĩra acio arigitaga. Ithako rĩrĩ ratuonia maũndũ ta macio. Ithako-inĩ rĩrĩ gũthiaga kana gĩthiĩ na mbere nĩ kũrathiĩ nginya Mustafa ũyũ wa software ĩno ya ũrigitani agacoka gũtuĩka nĩ anyitwo agatwarwo magoti-inĩ na agatuĩrwo kĩnyonga. No ndeto cia gũitwo gwake nĩ iracoka kũihũrio nenda-inĩ, na andũ magagĩcoka gũkorwo mena matukũ, andũ magakorwo na marakara mũno na makoimũrũrũka barabara-inĩ na magacina ambulance, ona nginya magathiĩ magacina ceceni ya borithi. Mũthamaki nake akerwo makeni na koiga nĩ gũthiĩ na mbere na kũmahehenja na kũmahenjagia biũ, o nginya handũ hakinyire akĩra borithi moe mĩcinga marathe andũ arĩa moimĩrĩte bara kũrũrũngana. No mũthamaki akiuga andũ marathwo, akĩratha andũ. Mũthamaki ndamenyakaga kana ndamenyaga atĩ mũriũ wake
onake arĩ kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩrĩo mũthamaki ũyũ wa ithako rĩrĩ ona mũriũ wake atĩ nĩ arathwo na nĩ akuo tondũ nĩ arathirwo onake ona mũriũ wake nĩ arathwo na nĩ egũkua akĩririkana he mwanake ũyũ aroiga atĩ nĩ egũita arĩ na software ya gũteithia mandagĩtarĩ ũrĩa mangĩnyitana na andũ arĩa arwaru nĩguo mũthamaki ũyũ acokaga kwĩ Mustafa ũyũ oigĩte nĩ egũita nĩ ũndũ wa gũteithia andũ arĩa mahehenjwo nĩ borithi akĩmwĩra ahonokie mũriũ wake na Mustafa nake akĩhũthĩra software yake akĩhota kuonithia mũrũ wa mũthamaki na ndagĩtarĩ wa kuma gwa China na mũriũ ũyũ wake wa mũthamaki ahonagĩra hau ngathĩti gatarĩria ithako-inĩ rĩrĩ atĩ hau nĩho mũthamaki wa gũkũ bũrũri ũyũ wĩtagwo Royal Velvet Emirates amenyaga atĩ arĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrahehenja andũ onawe noguo ũrathiĩ na mbere na kwĩgera ngero ithako-inĩ rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ mamwe nĩ marathiĩ makaringana na maũndũ marĩa makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ na ithako rĩrĩ thirikari ndĩrenda rĩonanio nĩ kuona atĩ nĩ ithako rĩthiĩte kuorota maũndũ mamwe makoretwo magĩthiĩ na mbere na maũndũ mamwe a Kenya makoretwo makĩaria ũhoro wamo ihinda-inĩ rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ithako rĩrĩ nĩ rĩrĩtwo atĩ gwĩ icunjĩ imwe thirikari ĩtarenda na atĩ icunjĩ ici imwe nĩ cierĩtwo ithario oro kabere ona nĩ gũtuĩkaga atĩ thukuru wa Butere Girls nĩ werĩtwo atĩ icunjĩ ici cithario nĩgetha thirikari ĩtĩkĩrie ithako rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere no nĩ kuonekanire atĩ ithako rĩrĩ rĩathario icunjĩ ici thirikari ĩgaga ithario atĩ ithako rĩrĩ nĩ rĩgũthira cama no ningĩ mũno ithako rĩrĩ nĩ rĩonekaga atĩ rĩathario ũguo thirikari ĩgaga nĩ rĩgũkinya handũ rĩte mwerekera ona nĩ kũratuĩka atĩ icunjĩ ici imwe nĩ ciatharĩtio koguo ona ithako rĩrĩ tũrona heitha icunjĩ imwe ciatharĩtio no thukuru ndĩngĩahotire gũtharia icunjĩ ciothe tondũ ningĩ kũratuĩka ĩngĩatharirie icunjĩ ciothe rĩngĩahanire tarĩ ithako rĩerũ na hihi ona matuĩke disqualified mawatho ma Kenya Schools and Colleges National Drama and Film Festival kuratuĩka mawatho maya nĩ moigĩte atĩ ona mũgĩcenjia ithako rĩanyu mũcenjie o hanini tu rĩu ti mũhĩtũkĩrio ithako mũcoke gũtuĩka nĩ mwakinya finals no rĩmwe ningĩ mũgĩkinya final mũroka na ithako mũcenjetie rĩkana ningĩ tarĩ ithako igeni koguo matingĩahotire gũcenjia maũndũ maingĩ macenjirie maũndũ manini na maũndũ maya manini marĩa macenjirie nĩ magũtuĩkaga atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie kuona maũndũ macio matiarĩ maiganu thirikari yendaga maũndũ mangĩ maingĩ macoke gũtuĩka nĩ megũcenjio thukuru ũyũ nĩ watindĩkirwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũcenjia maũndũ marĩa mendagwo na thukuru ona ndũngĩhota gũtharia icunjĩ ici ciothe ciendagwo cia ithako rĩrĩ thukuru nĩ woigĩte ũtigane na mathako macio handũ ha mathĩna mwarimũ mũnene wa thukuru nĩ oigĩte nĩ matigane na mathako macio no ndeto ici hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ ciatheremete mũno na nĩ kũratuĩka atĩ thimũ nĩ yahũrĩtwo kuma kũrĩa thigĩra-inĩ wa iregi ya gũkanja mũthako ũyũ na andũ amwe tondũ nĩ mamenyete maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere andũ amwe magathiĩ magoti-inĩ magoti maikarire thĩ gũtua itua kũrĩ mwena wa Kakamega na mwena wa Kisii na magoti maikarĩte thĩ kũu Kwere nĩ macokire gwathana atĩ ithako rĩrĩ no nginya rĩkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na onda ya igoti ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yarutwo igoti rĩgĩtua ũguo mwarimũ wa Butere ona nĩ ayarĩkanĩtie na maũndũ ma ithako rĩrĩ na akera arutwo mainũke ũguo arutwo na nĩ kwĩrwo merirwo macoke thukuru thutha wa igoti gũtua atĩ ithako no rĩthiĩ na mbere arutwo nĩ merĩtwo mainũke arutwo 50 arĩa makoretwo me ithako-inĩ rĩrĩ no tũrĩ o hau rĩu Cleophas Malala nĩ oiga atĩ President William Ruto we mwene nĩ oigĩte ithako rĩrĩ rĩtigũthiĩ na mbere atĩ President we mwene nĩ oigĩte ithako rĩrĩ rĩtigũthakwo ithako rĩrĩ kũratuĩka nĩ athakĩtwo kuma sub county level rĩkĩhĩtũka rĩgĩthiĩ county level rĩkĩhĩtũka rĩarĩ na mbemwe gĩkĩro-inĩ gĩa sub county rĩarĩ na mbemwe gĩkĩro-inĩ gĩa county level na guothe kũratuĩka arutwo ithako rĩrĩ nĩ maheagwo marks makĩria ma 90% ũguo nĩ kuga atĩ ithako rĩrĩ rĩgĩũka gũkinya gĩkĩro gĩkĩ kĩa National Drama and Music Festival rĩtiroimĩte oro ũguo rĩroimĩte nginya kuma kũrĩa sub county rĩgoka county na rĩgakinya kuonanio thĩinĩ wa nationals nginya haha ngathĩti ĩno rĩga gũtirarĩ na thĩna ithako rĩrĩ rĩrathakagwo o tũgũ ndĩgania rĩtu 50 na rĩonanĩtio sub county level February 22 rĩgĩthiĩ county level March 22 na guothe o tũgũ ndoiga rĩakoragwo rĩrĩ namba ĩmwe no rĩmwe metereire gũkorwo magĩthiĩ national finals nĩguo kwambĩrĩirie icanjama hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũratuĩka macokire kũnyita ndũmĩrĩri atĩ ithako rĩrĩ rĩtigũthiĩ nationals na moria nĩkĩ merirwo atĩ nĩ orders from above na moria makĩrwo atĩ nĩ maracambia anene amwe a gĩthirikari na ithako rĩrĩ rĩao koguo ithako rĩrĩ rĩgĩcoka tuĩka atĩ nĩ rĩakanjwo Malala arĩ we mwandĩki na director wa ithako rĩrĩ nĩ acokire kũũria gĩtũmi kĩa ithako rĩrĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ finals no nĩ athire nginya kwĩ regional director wa gĩthomo na akĩrwo nĩ thimũ ĩrahũrĩtwo na regional director ndamũhenirie amwĩrire thimũ yahũrĩtwo kuma State House na atĩ ndũmĩrĩri yarĩ o ĩmwe tu atĩ ithako rĩrĩ rĩtikanathakwo rĩkanarĩ na rĩtigathakwo ona kũndũ na kũmwe bũrũri-inĩ wa Kenya hau nĩho macokire kuona nĩ wega mathiĩ magoti-inĩ igoti narĩo rĩaikara thĩ rĩkiuga ithako rĩthiĩ na mbere ithako rĩtirĩ na mahĩtia na gũtirĩ watho unĩtwo na haha nĩho Malala marambĩrĩirie gũtitimũrana na thirikari tondũ aheo nda ya igoti
nĩ arambĩrĩirie kwĩharĩrĩria gũthiĩ nationals. Marara nĩ aroiga atĩ we na arutwo a Butere Girls nĩ manyarirĩtwo mũno kuma hĩndĩ ĩyo nginya arutwo kũgirio gwĩka rehearsal meharĩrĩria mao matirahotaga gwĩka. Marara nĩ aroiga nĩ kĩeha kĩnene tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũgwetetwo na rĩtwa thĩinĩ wa ithako rĩrĩ, nĩ ithako rĩronania bũrũri gũtarĩ thĩinĩ wa thĩ, nĩ maũndũ ma ngerekano. Marara nĩ arorĩtio kana nĩ ũteti arakungia na kũhũthĩra ciana cia thukuru kũrũa mbara ciake cia gĩũteti, no akoiga aca. Na Marara nĩ aroiga nyĩmbo na mathako ma ngerekano nĩ gĩcicio gĩa society, nĩ gĩcicio gĩa kwĩrora nakĩo, na akoiga ona nokĩo setbook mabuku marĩa mathomagwo cukuru cia secondary nĩkĩo mabuku ta maya makoragwo mena ndũmĩrĩri ta ici iria ũngĩcoka kuga atĩ nĩ ndũmĩrĩri ihana ta arĩa cia gĩũteti. No ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, aciari na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu mena matũkoya nĩ ũndũ wa thirikari kuonekana ĩgĩtitimũrana na kwagagia ciana cia thukuru ũyũ wa Butere Girls. Ciana ici kũratuĩka nĩ irahũrĩtwo nginya na tear gas, na aciari makoria nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩkaga maũndũ ta maya marekwo, na makoiga ĩno nĩ thirikari ĩrigĩtwo na thirikari ĩtaremenya. Ciana ici nĩ iroimĩte o Kakamega gũka na Ikuru kuonania mũthako ũyũ wao tondũ marekaga ũguo tondũ igoti nĩ rĩramahete rũtha. No ciana ici igĩkinya na Ikuru irambire kũhingĩrĩrio keheri-inĩ, iraigagwo ta mĩkora kana ta itoi, na iramba kũgirio gũthiĩ nginya kũrĩa mathako maya marari. Mũciari ũmwe nĩ aroiga ũrĩa mwana wake arahoete thimũ na akamũhũrĩra ena maithori, nĩ mwana kũmaka monete maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marekagwo, mwana ũtarĩ wona maũndũ mahana tarĩ ma mbara, rĩu ararigicagĩrio nĩ borithi tarĩ mweki wa naĩ. Mũciari ũngĩ nake nĩ aroiga atĩ nĩ arakinyĩte handũ akona ona kaba ciana citigane na mathako macio tondũ nĩ anonaga mwana wake ahota gũkinya handũ akorwo nĩ kũgerwo ngero. Ciana ici iratindire irũmĩrĩrwo nĩ borithi, gũtirĩ mwana ũrarekagwo oime maitho-inĩ ma borithi, na maingĩra thukuru ũrĩa na mathako maya marerirwo matikoime mbathi-inĩ, ona nguo maracenjagĩria mbathi-inĩ, na kũratuĩkaga matirendagwo matukane na arutwo arĩa angĩ. Ciana cia Butere irekagwo maũndũ nĩ ta ciana irarĩ na mangũ cigĩthiĩ kũgwatia ciana iria ingĩ. Cleophas Marara nĩ aroiga atĩ arutwo aya moima thukuru ona marega gũthaka mũthako ũyũ atĩ nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ ngari atĩ matigĩrĩrwo nĩ macoka marorete kũrĩa maroimĩte mwena wa Kakamega. Nĩ kũratuĩka atĩ ciana ici ciaheo nginya kanya ga gũthiĩ njukwa-inĩ, mararekirwo mathiĩ matarĩ na costumes ciao, nguo ciao cia mathako matinarekwo mathiĩ nacio, na kũratuĩka atĩ ona mathiĩ stage-inĩ ya gũthaka ikero ciothe nĩ iracokire kũhorio. Gũtirĩ ũndũ mangĩrahotire gwĩka, na ningĩ kũratuĩka ciana ici nĩ iragagĩtio meciria nginya igakinya handũ igatukanĩrwo. Ciana ici kũratuĩka nĩ irerĩtwo cingĩre ithake, gũtarĩ mũndũ ũrona ũmwe horo ĩno ya mathako, koguo mareragwo atĩ maingĩre mathakĩre itĩtheri. Marogoma njukwa-inĩ ũrĩa marekire no kũina marainĩre rwĩmbo rwa bũrũri na maracoka maroima, na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũraririe nĩ kuga aroigire na ũcamba atĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ mekũheana, ndũmĩrĩri ĩrĩa mangĩheana nĩyo ĩrarĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ rwa kĩbũrũri. Moima nĩ maracokire gũthiĩ mbathi-inĩ, na mbathi ĩkiuma nĩguo ĩracokire kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrĩa kĩreyumĩrĩtie. Ha ciana nĩ iracokire kũhũrwo na tear gas tondũ nacio nĩ irũmĩte mbathi-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa gĩconoko na maũndũ maya mothe magacoka gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti aya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ o ta ũrĩa ngugĩte ngĩambĩrĩria ngathĩti ciothe rũcinĩ rũrũ nĩ maũndũ ma ithako rĩrĩ rĩrakĩte thirikari. Ithako rĩrĩ thirikari ĩrerũmĩte kĩrĩ na ĩkeheta atĩ rĩtigũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ya The Nation no ũhoro ũcio ĩratarĩria na ĩkoiga ithako rĩrĩ rĩtagwo Echoes of War nĩ rĩa thukuru wĩtagwo Butere Girls, na ngathĩti ĩno ĩroiga ithako rĩrĩ no nginya rĩngĩrararakĩre thirikari o maũndũ ta macio maronire atĩ no nginya mangĩronekanire mbere. Thukuru ũyũ wa Butere Girls nĩkuo First Lady Rachel Ruto athomeire. Ithako rĩrĩ rĩronania mũthamaki mũbogogi wa bũrũri ũtarĩ ho, no mũthamaki ũyũ mũbogogi nĩ ahinyĩte na akahatĩka andũ ake gũtirĩ maũndũ manene maroria mũthamaki ũyũ etĩkĩre kũrora mĩtaratara ya gĩthomo. Maroiga mahũthĩrio magoti na makoiga mũthamaki ũyũ wao etĩkĩre tu kũrora na kũrũmbũiya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No nĩ kũratuĩka atĩ anene a gĩthirikari nĩ maraiguaga nĩo maratemwo nĩ ithako rĩrĩ, na ndeto ĩno ĩrĩga atĩ nĩkĩo ithako rĩrĩ rĩrahũragwo. Ũrĩa wothe ũronire maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, ithako rĩrĩ nĩ rĩrehĩtĩirwo atĩ rĩtigũthiĩ na mbere. No mũno nĩ kũratuĩka atĩ president nĩ arethithimũkagwo nĩ atĩ ithako rĩrĩ rĩngĩkahotana kana rĩngĩrahotanire thĩinĩ wa nationals nĩ rĩngĩrathire kuonanio kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Koguo president ndararĩ kana andũ arĩa magĩkũmũkuhĩrĩirie matirarĩ na kaũndũ ga gwĩtĩkĩra atĩ ithako rĩrĩ no rĩthiĩ kuonanio president aikarĩte hau kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. No nĩ kũrĩ andũ me thirikari nĩ maronaga atĩ thukuru ũrĩa Rachel ningĩ athomagĩra atĩ rĩu ningĩ ndũngĩtuĩka nĩguo thukuru ũrĩa ũrathiĩ gũcambithia mũthuri wake arĩ we ti president William Ruto. Ndeto nĩ ĩrauga atĩ president nĩ arehĩtĩte we mwenyewe akoiga no eke ũndũ wothe nĩgetha ithako rĩrĩ rĩthire na nĩgetha ithako rĩrĩ rĩtigathiĩ na mbere. No na kũrĩ ũguo thirikari nĩ yũkĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na ciana cia thukuru. Maũndũ marĩa maronekanire nĩ maũndũ ma gĩcambo, nĩ maũndũ
mathoni ciana cia thukuru ikihurwo na riera ria tear gas. Chief Justice Martha Koome we ni aroiga na kihana kimako kigi uhuthiri wa hinya uyu wothe gwi ciana cia thukuru na muno akoiga ona kiha kiria kiha ni ati riu ni kuroneka bururi-ini wa Kenya order cia igoti ni ituitwo ta kindu gitari kiene. Ciana cia Butere Girls igikinya kuria mithako rirathakagirwo irakorire borithi magana ni taitoi iretereirwo tondu marakorire kihiri gia borithi bametereire na kiundu giki kiambiriirie muthenya wa iyo hindi iria Malala anyititwo niwe mwandiki-na no rakiri director wa ithako riri anyitirwo muthenya wa iyo na ngatheti no roiga ona ararairio borithi-ini ya Elda Maravin. Andiki a mohoro nao ni marahuritwo bara ndituri borithi tondu borithi marendaga maundu maya mothe magikwo mekikire ndumaini. Ciana cia Butere Girls irakinyite thukuru wa Melvin Jones Academy guku nikuo mathako marari marakinyite thaa 1:20 rucini no ngari yao ya props rori ramakwire indo cia kuingira guthaka nacio rorio ni ragiririo kuingira na ona nikuratuika ciana ici igikinya hall ya guthakira inaingiraga ciumetwo thutha ni borithi gutiri handu marathi ya borithi matekumarumirira na ciakinya hall irainire ruboro rwa kibũrũri na iroima na ikiuma niguo iracokire kuhurwo na tear gas. Nikio kwina matuko ya maigi rucini rwa umuthi megie ciiko ici cia borithi hinda-ini riu ni kumbukite riu ati borithi aya maratwaritwo kuhura ciana ici na kuhura andiki a mohoro. Aya ni borithi kuratuika mararutitwo Nairobi na angi makarutwo Kiambu. Aya nio maratwaritwo nginya kuri mwena wa Naikuru. Borithi aya amwe kuratuika matinari na uniform na ni kuratuika ati ni maraguraririe andiki a mohoro atandatu. Maundu maya mothe marathia na mbere andiki a mohoro gutari na mahitia marari namo no kuonania maronanagia maundu uria marathia na mbere. Andiki atandatu a mohoro ni maracokire kugia na nguraro. Borithi aingi a kuri mwena wa Naikuru ni mararia na ngatheti ino no matirenda kugwetwo na maroiga gutiri undu maroi ni maracokire kuona maundu maya nenda-ini angi makoiga maracokire kuona maundu maya mohoro-ini. Koguo borithi aingi kuri mwena wa Naikuru maraigitwo ndumaini ati borithi aria marekire ciiko iria uronire mararutitwo me borithi a mwanya gutwarwo kure mwena wa Naikuru marutitwo Kiambu na angi makarutwo guku Nairobi. Maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru ririkane vengi ya KCB ni akora gwito mzee wa nyama ni kwega no gathuthua karaikara gathuthua tukera mwathani ni wega ngai wa materere po nao tondu ni mekumira ni na andu kura gwito ni kwega wa muthonu wa nduka-ini hau ni mwega twari na mweshimwa witu former Mwaniki Sonko turagia uguo jeya wataiga macina ria ratukora twine turacanga kuria ona ndio gutuikiriria guga ne gwikiria ndaigua maracangithia ki ni turacangira wa gacingiri ni turamucangira twina body turendwo body ya 50,000 turendwo body kai etheini we nikieka riu ri ni cira muritu tondu tutiramenya kana egutwirwo macira meri kana ni cira umwe anyitwo ri na turakira athuri a gicagi magithie na turakimuria to turamukoria gathero karia kaigoti-ini turakiuria niki gwathie na mutumia yake arakiri hau no ratu mutumia yake no turorie niki gwathie wa gacingiri aratwira muroria niki gwathie no yo guku thiini ona cira uria guthitangirwo tigwa aratwirwo riu ningi ni aigirira cira guku thiini agutha njina kiratu athire thiini igoti-ini aragutha aria mbao-ini haria mundu aciragira ningi aragutha njina kiratu kari jakara riu ri ni tuge tumurie tamurie tiri wa gacingiri uma na cira atwira ni murakiuga ndiga njire na mundu uyu njanji o kuma ria nyingirire nderwo njikare haria na niĩ ndaikara o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ ngorire cira ũgĩthiĩ na mbere njanji ũyũ wacũnga njanji ũyũ wacũnga cira wacirwo maũndũ gũkũ matarĩrio acũngĩte na ngona biũ nĩ acũngĩte na akambatia mĩwani akaigĩrĩra haha na agacũnga anyitĩte karamu okĩra mũndũ ũrĩa o harĩ na mundu ucio aranyititwo na nguo cia kũiya-rĩ amuha mĩaka 7 arĩ okĩrĩra amuha mĩaka 7 ta njĩra ya atĩrĩrĩ wakwa wambia ningeanjia gũcũnga ũyũ nĩ mũndũ wa nguo oho mĩaka 7 niĩ ndĩranyitirwo na thwariga nguo ndũgĩthĩnja ndũgĩtũrĩra nguo ndĩrĩ muoyo na nguo ndĩrigicĩirio nĩ watho o wothe
tanjĩra nyama ya ngemu. Ndĩratũndĩrĩte na mũndũ ũyũ acũngĩire harĩa kwendaga kwĩyaria. Harĩa araruta wĩra wake. Harĩa wĩra wako nyitĩire mahali zaidi wangu na unono. Ndio huyu mtu anasinzia. Nĩ wanjirie gũcũngĩra. Harĩa wenda igue. Angĩkorwo mũndũ wangu nginya nĩ akwĩyarĩte kuga nĩ kurĩrwo uragĩrwo. Akiuga acurũrie nguo ya mũndũ agĩkĩra akĩonwo nayo. Tanjĩra ndiĩ kuga nyama ya mũtitũ. Nyamũ ĩ watho-inĩ wa KWS. Nginya mĩtura ĩgũkũ. Na nginya Exhibit. Onjĩre. Nginya exhibit nĩkoretwo. Mũndũ ũyũ nĩ jaji ũrĩkũ ũrona ngeri Mathaiga. Exhibit yambia kũrĩo nĩ borithi. Na ngeri mayarĩ ithandũkũ ikũnia-inĩ. Onjĩre kana nĩ arĩona mĩtura ya Thariga. Na niĩ ndũndĩrĩte ya. Gũtirĩ nyama ndete nginya Ngai. Harĩa gokĩra ndekonja maica. Kuganyo ndũndĩrwo tayo. Ndekuganjo wa maica. Koico nĩ nguo atararĩrĩria. Okĩra mua mĩaka 7. Niĩ nyama ya ngemu. Na ngwendaga okĩra ndĩmwĩre Thariga ĩragũthirwo nĩ ngari. Rĩu ine toro. Harĩa watu kũruta wĩra akoma. Ona nĩ ngũmũgũthanga. Ndamũkĩria na kĩratũ. Aigue mbũthĩ ciakwa. Ndaigue mbũthĩ. Ngwendaga kũrekia mbũthĩ. Ndĩmwĩre nyama nĩ ĩgũkĩbutha. Mũkĩra wa bara na niĩ nguma kũgĩra makara. Cokie komithi. Acoke congithia harĩa. Mũndũ ndekũraga kĩrabu. Kana arare kwa mũkamahĩtanĩtio coke. Oka gũcokera cira-inĩ wakwa. Okia njohe. Acoke. Mũndũ ũcio mũndũ wa nguo thikĩrĩirie ũguo mĩaka 7. Niĩ okĩra nyama itengĩmanio. Niĩ ona ngwendaga twarie. Twarĩkia ndaigua ndarĩ na ũru ndĩmũringithie guoko. No kĩrĩa nĩ mĩtura wĩciĩ nĩ wa mũndũ. Agũkĩra tonete mũtwe. Ejire nĩ kĩhĩndũ ndĩrathĩ. Ejire thĩnjĩte kĩhĩ. Mũgũthe okĩre. Ndamũkaria na rĩu thaa ici ndamũrua acira cira ũrĩkũ. Amba kuga wa kĩratũ. Akũmwarũra. Aya.